Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩria bajeti ya ihinda mbunge-inĩ ya kaunti ya Embu ĩrĩa nĩ ya ciringi birioni 3.7, mbeca iria igũkorwo igĩtũmĩka mĩeri 3 yũkĩte kũrĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kũringana na mũnini wa speaker mbunge-inĩ ĩno Steve Mũnene, nĩ augĩte atĩ mahĩtũkĩtie bajeti ĩno kuona atĩ tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere cikoretwo cirũgamĩte kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ. Tulikuwa na changamoto katika kaunti yetu juu ya zile madeni za watu tuko nazo, lakini kwa wakati huu tumeweza kupatiana pesa za kutosha kwa ile shirika letu ya EKRA ambayo ndio inakusanya ushuru. Bajeti-inĩ ĩno rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũmũrĩkĩtwo na njĩra nene kũrĩa ciringi mirioni 67 cigũtũmĩka harĩ kũgũra ndawa na ingĩ mirioni 87 cigũtũmĩka harĩ kũrĩha manathi na imwe gwaka barabara. We agreed that we not build hospitals but make sure we fine-tune the software, and therefore we agreed that we check on equipment, the non-farms and drugs and the salaries, so that our hospitals can be seen to give the services that are required, not just in infrastructure. Wananchi wa Embu wataweza kufurahia hivi karibuni. MCA wa wadi ya Evurore Duncan Bui nĩ arutĩire mũkana contractors arĩa othe megũkorwo makĩruta wĩra ũtarĩ mwagĩrĩru matigũkorwo makĩrĩhwo, hamwe na ministers arĩa mekũrĩha tabarĩra citarĩ nginyanĩru nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Chief officer ule ambaye amepeana ile kazi na hii kufanyika tukuje kupata yule mtu amelipwa, hiyo mzigo utabeba peke yako, haijalishi wewe ni nani, sababu tumeongea na gavana amesema hakuna mtu atabebea mzigo yake. We are not going to pay pending bill because this county has been having a pending bill of 1.3 billion. Rĩu mwĩhoko wa aikari ya kaunti ya Embu nĩ atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtũmĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na magĩe na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamagũmĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.